Mũcemanio-inĩ ũrĩa uma mwena wa Kĩmũrĩ taũni-inĩ ya Kĩrũgũya, gĩkundi kĩa andũ ethĩ nĩ manyitanĩire na andũ angĩ na maugĩte ihinda nĩ ikinyu rĩu rĩa gũtigĩrĩra atĩ harĩ bata wa thayũ, kuona atĩ mahinda-inĩ ma nahau kabere makoragwo makĩhũthĩrwo nĩ ateti gũthoga thayũ, ũndũ ũrĩa maugĩte atĩ matingĩtĩkĩra rita rĩrĩ. Ithurano cia mbara nĩ twakoretwo ithurano icio mbĩtũku, ti ithuĩ ta mbeũ njĩthĩ nĩ tũkoretwo tũgĩtũmĩrwo ũru, tũkerwo tũkathiĩ tũgĩikia mathiga, tũkabũrana, tũkoragana, na arĩa maratũragania magĩtũbũranithia me ma Nairobi. Mũikarĩri gĩtĩ wa gĩkundi kĩa Edwin Gathogo augĩte atĩ nĩ magũthondeka gĩkundi gĩa gũtigĩrĩra andũ ethĩ nĩ mateithĩka na njĩra ya kũigithia hatarĩ kũhũthĩrwo nĩ ateti hĩndĩ ĩno ya ithurano. Nĩketha tũteithanie mbere na thutha wa kĩthurano nĩ ũndũ nĩ tũkoretwo tũkĩbũthĩrwo ũru hau kabere, tũgoka tũkabangwo raini tũkabeo mbeca no thutha wa kĩthurano tũtionaga umithio. Gĩkundi gĩkĩ kĩanjirie taũni-inĩ ya Kĩrũgũya na kũrĩa maugĩte atĩ nĩ makũhungura matũũra-inĩ mothe kũũria anake na airĩtu matigetĩkĩre kũhũthĩrwo nĩ ateti kambĩini-inĩ ciao. Tũcire nĩgetha twatua gũthurana kana gwĩka campaign twĩke campaign ya thayũ ĩtarĩ na mbara kana irumi. Rwanda kĩthurano kĩa thayũ gĩtena mbara, kĩthurano kĩega, kĩthurano tũtekũrũa na mbeũ njĩthĩ ĩcokanĩrĩrue. Nakuo mwena wa Limuru kaunti-inĩ ya Kiambu, andũ ethĩ kuma kaunti-inĩ ciothe nĩ macemanĩtie gũcokanĩrĩria na kwandĩka manifesto yao ĩrĩa marenda kũnengera ahũranĩri a iturwa cia ũtongoria gũkũ bũrũri-inĩ. Tũrehe mateta maitũ othe tũrĩ a youth othe from all parts of this country, tũikare thĩ twarĩrĩrie na tume twĩre thirikari atĩrĩrĩ, ũũ no nĩguo tũrenda, koguo ũrĩa ũkũhota gũ support na kũ agree na ũrĩa tũrenda nĩwe tũgũ support. Marauga atĩ manerĩrwo maũndũ maingĩ no makaga kũhingĩrio, rĩu makĩenda kwandĩkanĩra ngirimiti na atongoria arĩa makahũranĩra itĩ nĩguo mendekithio mao makorwo makĩhingio mũtaratara-inĩ wa thirikari. Tũgũthondeka manifesto ĩno na charter ya mbeũ njĩthĩ nĩguo mũtongoria ũrĩa ũkwenda gũtũthikĩrĩria na ũrĩa ũgũtũthikĩrĩria ũcio nĩwe tũkũnyita mũkono gĩtĩ-inĩ gĩa president. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩrũgũya kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku.